mugikahitania na mutumia waku ri for example mwahitania na ngari na muma na igongona muguthiaga ri tuge ta riu ringi ni uthoni kana uhiki kana muguceraga kwa mundu make a single choice ucagure uthie nake kana kumutiga wakinjira atiriri ungihota muno mutige ungihota muno tiga guthie nake it's better it's something and these are to change yes tabonjire atiriri ni wambe orore na point yo ni point very strong tondu wariri maundu ni meri na kireke to majugi oguo ri ni tondu arume macoka gutinda makinegena na guku na maranegenio ni maundu o mangihota gutake control wanyita ti maundu mabataire gutinda inegene-ini na tinegene-ini ni maundu hoyaga ma advice na ku uratinda ka advice yake ni maundu ngihota gutake control yes tondu wariri ta riu ri twahitania na nyina wa bururi na ni turoka gwaku ri na ni turoka gwaku ona mendogo gwa mendogo na nyina wa ngariri ni ngumutiga na woka wakinya kurio kai nyina buru heana excuse ukamwira atiriri na ngone hurite thimu mbere akauga uria kuhana ri muri andu ogeini umwe ta family tutige kuria yake njuria ki yes and my family is well represented yes tondu we wikuo exactly I'm there handu hari to matharau tungi moka gukiria ku especially mbere ya arataku to matharau ni agekirwo irio by the way ona na muikaranitie nake na irio ni ciekirwo ona ringi by the way muciraikiriri ni gwikirirwo ekirirwo riu tutikire haria hema-ini ndu akiona na riu twagikarania makapos maraikara mundu na mundu wake ta makakaruma warugire na kanyama kamwe agacitiga na mwakererwo mundu ciake we ugathie na mbere na kuria nginya oragia atiriri kari ki kiuru akauga gutiri na hindo mutiraraniria by the way we urageria kumwariria na guku by the way muthi kata ni kwihariirie muno akwiroreire oro uguo ndagacokia ndacokia nitungihitirie muno ni kwaga guka na akireta ki aigwa turaigwa kuma hau by the way akaingira thimu-ini akamenyita uguo na moko meri riu kuma hau permanently hau thimu-ini riu ona ndageina muna mutwe aca ndageina muna mutwe hindi wa my sister no wa njugu ri mageithania high five aigaina cibo maraikara makehanagirira aigaina ona cibo no ratira ukakuria hau kariki uyu kotaraigua wega nake akaiga hana niko sawa mi niko sawa haya na irio ndungiakiruma ruma tuciko twiri ruma igiri iciko igiri ani kwene Wangicoka tuike Ngai amuteithia nyue ario tuike kwina nyamu ikunyua guku nie ndanona ni mundu agururitio tume pende uko ni kwirutire kuruta akahuthira kigo kiria kia prostitute na Gikuyu aikone family cigũcemanĩtie tondu hindi ĩyo mũkiuma kũrĩa rĩ mũkiuma mũciĩ kũrĩa mũkumaga rĩ there was a problem or else no korwo mũhĩtanirie mũgĩthiĩ niĩ na ningĩ another friend of mine matitwaranaga ngari ĩmwe na mũka tondu mukena ngari yake na we na ngari yake amwĩraga twathiĩ Gatũndũ nĩtũcemanie na kama mukia muri akenu Ngai angekuhotithia mukorwo na mitoka ya iri mukorwo na mitoka ya iri ucio niguo ndu uria wa bata muno gwika mwira nyuma thutha andu maigane mweteire no ire nikihiko muraka handu haha gatagati-inĩ distance na kuma guthie Naikuru ri muranie tondu riu ri ndui kwanja thimu na atumia ndimenyaga thina ona thimu ukoragwo wiki cigagwo haha uguo ngari-inĩ handu ciharukagio hau ciharukagio hau na no gwi thimu ikoragwo na cie mitugo itari miega no harutire notification ugacoka riu ikira atia acoka hau uguo na ikarite haha na riu hoka haha exactly notification na mwe maguo mugithie Naikuru ukinya Naikuru urite mimero ni ta mundu ugutongoragia kigoco
Ũtongoragia kĩgoco. Ũkageria kũ justify. Kwĩ justify. Yes. Nake hĩndĩ ĩyo tondũ weru nĩ okĩte apairĩte maũndũ. He maũndũ aterega gũkwĩra. Agakũririkania. Wakinya harĩa ngarari gokamba kũrũgamia ngari. Ũkamũria ũrenda tũthiĩ kana tũcoke. Akaga ũrĩa ũrenda. The way you want it. Ifakĩona nĩ njona no kũndũ kwendaga gũthiĩ ũkone andũ aciaku. Me bypass to pick around. Rudi. Ũguo nĩguo aragwĩka andũ makĩonaga marũgamĩte Nanyitire gacinga. Nĩ njũndũ kwendaga gũthiĩ naniĩ. Nĩ ndĩringĩrĩirie mũno gũthiĩ thabarĩ ĩno. Ithe ndũkũririkana akĩria ngari itarĩ ndĩrauma nyũmba. Tũndũ tũnini. Nĩgetha ngwĩre ũthiage. Kũndigaga. Tiga nĩ harĩa insistire nĩ tũthiĩ. No mũgĩre mũthiĩ nake by the way. Mie na ciana ciakwa I don't mean nothing. Ndio mareke ngwĩre. Nikameze chikai kaskiroro ayo. Mwahe twarana. Kana ũkĩaria maũndũ oro ũguo by the way. Ndũĩ nĩ mwaragio na rĩngĩ mũtiuma story-inĩ icio. Mũkambĩrĩria ng'ano gũkũ ũguo. O mwĩthiaga. Nĩ mũndũ na mũtumia wake tũmĩcene nĩ tũkaga wega mũno. Nĩ mũkwaria. Wakĩra na kana kaũndũ mũiguĩte gũkũ intaneti-inĩ. Ũkaigua kũria we no ũtiganu waku no cio rĩu nĩ ũrĩkũ? What's difference? Amulete kai kiume tuike personal. Na niĩ nĩ story ngũkĩhoyaga rekarũgano kau kani bambire ke internet-inĩ. Koraigua ũru ndakũria ũguo. Koraigua ũru ndakũria ũguo. Ti kũigua ũru no rĩu ndũĩ no nakĩo nĩ magore mũno gũkũhe story we. Tondũ maũndũ mothe wendaga kũhanania nani. Matua personal. Ndai na nĩ ũrĩa wetuire. Where you are the perfect example. Nginya mũciĩ nginya ciana. Perfect example. Ũkanyita kĩbara wega. Ndũkoheba. We're the perfect example. Karo kamwira ogiragire thego kamwira atiriri. Mume na thayo. Thayo ndera ukuonia ũrĩa maũndũ mahĩngĩcanaga. Distance ĩno ya kuma harĩa mũgũthiaga, harĩa mũrĩ na harĩa mũgũthiaga. Mũthiĩte wega, mũkambia ku discuss ũhoro wa ciana. Ũkaiga atiriri. Na ũkira ũkaiga atiriri. Na John rĩ. John ena maheni maingĩ mũno ndiramenya atũkĩtie ũũ. Kaigua kwĩra ngima yuma mũtu-inĩ. Rĩu kuga ũguo ngima yuma mũtu-inĩ nĩ kuga atĩa rĩu? Nĩwe atũkĩtie. Mwena wa maheni nĩwe atũkĩtie. Ona rĩu rĩrĩa ingĩenda tũcirie ũhoro wa John nĩgetha tũmenye ũrĩa tũngĩmũrũnga. Tũracira kĩ we nĩ wambĩte gũteithĩka nĩgetha ũteithie mwana. Mũkorano. Nĩ hingo mwakora mwakinya rĩ mũraikũrũka ndarugo na mwathiĩ na nyuki. Mwarano. Ũkageria kwĩyũria njoke kana njĩke atĩa. No ndũrũgamagia ngari no nginya harĩa kĩrĩa. No nginya harĩa Thĩka wĩcirie atĩrĩrĩ. Ũkamba kuma kanyamũ karĩa gakĩrĩa service rĩni. Ũgeciria kana nĩ ũgwĩka atĩa. Ũrũgama hau njomoko. Ĩni. Ũkaigua kwĩra atĩrĩ no wĩke ũrĩa ũkwenda tondũ ndũrĩ mwĩri. Wendaga kwĩrwo we. Ũrakaraga nĩ kwĩrwo ma. Kwarĩrio hanini tu. Na nĩ waregire gũgĩcenjia. Kauma na ndũgũ ĩngĩ tiga ĩno. Akorwo niĩ nĩ nderingĩrĩria gũthiĩ na ndũkũ ndagũthiĩ na niĩ. Wĩna ndũgũ ĩngĩ. Rĩu mũragĩcoka mũkinyanie mũciĩ. Ũkara mũkinyanie kũrĩa mũgũthiaga. Nĩ igongona rĩa mũndũ by the way. Ngurario. Arageria kũithĩrĩra ndangĩhota. Ona kũngĩthiĩ atĩa. Acoka aririkana mũgũthiĩte ngurario nayo nginya kũmũracĩria andũ mũracĩirie. No mathĩna mũheaga. Akaremwo nĩ kũrĩa. Mabiu akaremwo nĩ kũrĩa. Irio nĩ ciareho kwanza harĩa moikara nĩ gũcabwo mwacabwo inyuĩ na mũtinathi kwara raini. Biu. Na nĩguo ĩkaine. Ũrĩa akoragwo bubbly. Yes. Anajulikana venye anakuanga bubbly. Story kwa maikara handũ metha-inĩ nĩwe ũĩkaine story. Nĩyo ya thimũ rĩu. Gatonya TikTok. Naingĩra kũrĩa kũngĩ. Yes. Hau rĩu by the way. Wena hĩndĩ ũrageria kũrĩa mũkimo. Ũkarigwo na no ũrageria kũmwarĩria. Ũkĩmwĩraga hihi ĩyo meroni nĩ njega ĩ. Ĩyo meroni ĩna cuma ũngĩaga piece kau ka meroni by the way nĩ kega mũno. Akwĩra atĩrĩ ũkaigua kwĩra atĩrĩrĩ ndĩa nĩgetha ũndware kũ. Ũkona ngĩrĩ gũconoka ndĩraconoka na ndarigwo njũkire gwĩka atĩa. Nda nĩ gũkũherera arakwĩra na amena thutha nĩ maraigua. Makamenya nĩ gatemane. Nĩ gatemanirwo. Nĩ gatemane. Nĩ gatemane by the way. Rĩu mũragĩcoka mũtuĩke atĩrĩrĩ no ahingũke handũ. Kwanja arokorwo marĩ arĩa makundaga kanyamũ. Arĩcoka anyue mũrĩo metha-inĩ ĩyo. Ona no etie microphone. Wĩigua. Maige
mathani agocwo igiri hindi yo kana ukorwo ti uguo ri haha andu magicokanagirira ukaigua akirite nginya kwaragia akahura hea cigana igiri ukaigua iga kirai nyamaceni kirai ndatinda guku ngirite oro uguo ngirite mugicirete ati ndie ndi mukenu. I'm not happy at all. Na mundu rau ndakaritie haha twi nake ukaigua mutumia umwe athikamirie kumwira we nawe Kamau tiga kanyamba ndeiturure nigetha riri ungikagĩa na ũhoro wa gũthecana na tũhiũ rĩ mũmenye twaumĩte kũ kũngĩkagĩa ũhoro wa gũitana mũmenye gwaitanagwo kũ mũmenye. You have to know. Agurio nĩ atumia arĩa angĩtwarwo na igara thia yo ya rungi ne go ikara thina na kĩgongo kana ko akana mwĩtanĩtie ri akana mwĩtanĩtie na mũrahĩtanĩrie hwaĩ na igongona rĩrĩa Saturday mũtige tigana na kĩreke na gũtigwo andũ hathia akoimbise kũrĩa atumia angĩ na arata aku exactly na kũnia na mũtumia angĩ angĩakũria we akamwĩra nĩ niĩ mũici ũrĩa wambanĩirio na Jesu matigari oikagia ciugo igagutura na indo mwe nake na kuu riu kwanja thukirie maundu mothe gucoke gutuike ati ni mauma hau he handu ha kugeragwo one mwarikie igongona nigetha mukirore itura rihanaga atia akwira muinuke akauga we muinuke arugama we ona no oe matatu ni guthie na matatu kana ngihori ni by the way ona ngania ni guthie marathie ni no thiage nao ndingĩikara ũguo ndaikara by the way ni ndahinyĩrĩrĩka muno kana siwezi kaa tena I cannot pretend to be okay. I'm not okay. Ithe ndigo pastor ni guthie marathie ye by the way ndi mahoe lift tutwarane nao we utigwo na arata acio ndagwe mundu aratwarana nake augaga ati uigaga atiriri there's no problem by the way I know my way mimi najua njia zangu ndaingira nduthie njige haria farari njige haria farana ngithito matatu guoya ndio mwikiria mwira gugwita gwatia na gukira Laikipia aiga ndengo ya matatu uthaiciri ungereka tuthie hau na nona ni ndirarĩtire cara tondu riu ni ngukineana ati njuga ati mbeca ni ici tucoke tuthie ni ndirarĩtire cara tuthie hau tu we ni ndigirire ni marikia maundu mao ni ona ndigũikara thi no guthie tuguthie we tondu ikoragwo wikirire you even cannot understand how sick I am huelewi venye niko mgonjwa ndatinda na pressure njuru muno no ukiririria nimeshinda na pressure huko where you only care about others na mawira macio maku maturecara yo gaturecare na kuu ngumenya kuinuka oi ta muthuri kamwira atiriri Gideoni ngodaga gutigira ithabu ri ni kwihire kidogo haengecana kidogo nyina wa Rusi ndaragwagwa yona hanini na ngwiciragia atiriri toni no ni ndawa yake ri ni ngwiciragia ndikwenda to waste time kana hihi athondeke gicanja haha ko ngwiciragia wereke gutigire maundu mothe ni reke nyambe njike atia ni nyambe ngure to ndikwenda na guthie ati thie njuke ngunde kanyamu guku njoke thie ndi na ma pressure tondu mundu ni kama accident bas kaura ngari mwaki kama tugithie tuthie kaingera ngari-ini akireta ki kawithia gitiaga kuma Jebi akireta ki ikone tha emwe mairia maroka wakimuria atiriri wa Rusi nguragia atiriri handu hatuinuke no na ndume no ri githemba giki ri ko tutangiraririra we raririra ukaigua kwira atiri na bata ukaigua kwira atiri na tondu ni ukinyaga 8 na 9 umite kuri arata aku ri uri ware mwana gukinya utuika ri twina ati hindi tukure mwana gukinya ngwerie ndiraigua wega by the way I'm not okay. Okaya maitho ni marorire ke nguteithie ngwire na ni ugoka tu yes ugoka tu
Ogoka tu. Tondu kuroka gukiuraga kundu gaka kwimbura gathie kahora kahora. Wathie kahora biu by the way. Mugateithio ni mwathani mwakinya 9:30. Cio tuku. Yes. Cio mwaradi. We so bataki. Te soba minoga. Minoga. Ukihurira uria utigeire kuri aria utigire kuri ukimahurira kumera no akinya. Metoro. One makomire na atumia ao. Tondu marekanĩria magũkomanya ururu. Makomanya ururu. Matigo na nginya nyũmba yaku nĩ ĩrarĩ mbuke. Ĩrarĩ mbuke. Nĩyendeirio andũ angĩ nyũmba yaku. Wagĩũka. Thaa 9:30. Yes. Wa kĩrathi. Ĩni. Wagĩkoma tondũ nĩ Saturday rĩ. Wagĩkoma we ũgakoma biũ. Rĩu Sunday rũcinĩ. Sunday rũcinĩ mokĩraga tene ndimenyaga Ngai amaumaga toro atĩa rĩmwe. Thabarĩ yothe. Thabarĩ yothe. No kũu gatagatĩ-inĩ kũrĩ kũndũ aracũnga. Akomete tu. Amelala. Agokĩra magathiĩ na ciana ciake kanitha. We ũgatigwo toro. Rĩu na njoka maumerara. Yes. Rĩu ningĩ ũkambĩrĩria mĩondoko ya kũgeria gũcokia kĩ? Thayũ. Ũcio nĩ wĩra waku. Yes. Wa kũgeria gũcokia thayũ. Rĩu rĩ kabonge mũtiga. Wanyita. Mũranagie ũrathire igongona rĩko ũrathiaga na tondũ ndũrenda tũthiĩ nawe. Exactly. Yes. Mũreni ndĩrarĩ nake ndĩrarĩ o wiki. Ĩni. Kana ũkĩmwĩra mũrarĩ nacio mũrarĩ nao. Ndũrarĩ wika. Yes. Mũrarĩ nacio mũrarĩ nao. Mwakinya atĩ nĩ kũinũka rĩ. Angĩkwĩra mwakinya na kwĩra handũ ha gũka ũtukũ rĩ. Thaa 3 thaa 4 nĩ kũraura rĩ. Ndũmũnengere ngari. Yes. Ukimwira wa ruci na githe ndwe gutwarithia ngari. Na githe ndwaiga no nginya winuke. Nyita ici sabi. Ni reke ndonye ha marubi. Kende igirire ho. Tucemanie ruci we wagikinya ri. Aro athio kijita. Kugorwo toro. Au koma na orie thimu. Kugorwo toro. Tondu ni akirehire thina te we no nginya inuke. Tondu arona tu riu arenda gukuruta kuria. Na noi. Ũngĩkorwo na andũ tau na rehe gĩcanjama andũ nĩ mekũ understand. Nĩ ũkwĩra andũ ũkĩmerenie rĩ thabarĩ ĩno nĩ ndaihu tondũ niĩ njikaraga kũrĩa gwĩtagwo Utawala. Utawala nĩ mbere ya Nairobi ũrorete ikamba-inĩ. Ithuĩ nĩkuo rĩu tũrĩthiĩ niĩ naniĩ kũringana na ũrĩa hana rĩ na mĩaka yakwa rĩ ndingĩtwarithia ngari kũu guothe. Rĩu ngwĩciragia angĩkorwo we ndegwĩka atĩrĩ ndekwenda gũgĩkoma rĩ ngwĩcirĩtie we tondũ nĩ ndereba rĩ ndĩmũnengere cabi onake agĩthiĩ. We nĩ athiage niĩ ndekoka rũciũ. Ndikaga ũrĩa ngathiĩ niĩ. Nĩ ekũiguithio nĩ atumia angĩ arare. Akome gĩtĩ-inĩ kĩu gĩa kĩrĩa nona tũtĩ tũrĩa twa rumu. Ndũya gũkoma hau ndakĩndĩka kũingĩra ũrĩrĩ. Wakĩmũhota ũkĩmũhotete gũkũ gũtirĩ mũndũ ũtagũtangathĩra gũkũ atĩ nĩ tũhĩtanĩtie nĩgetha njarĩrio ngome. Ndagĩkoma kana akome ngari-inĩ korwo nĩ arĩ oru ciana cia mau koma ngari kiuga nĩ akĩonio andũ ega andũ a mũkĩhũre barabara mũkĩhũragwo nĩ marori. Yes, ũtukũ na nĩ akũrutire na kũu. No ningĩ ona kĩũria no atĩ arakũruta na kũu etau. Ningĩ kwamba kĩũria kĩu ũke ndũramenya ona bara ndũrona wega tondũ nĩ ta bara tugete hingo bara ici irakwo. Ndũramenya harĩa ĩhingĩirwo na nĩ hahaigĩtwo mahiga. Acoke akwĩra mũke no ũtukũ.